Letia Kenya makoro na ufashiridi niguo gwethemana na murimo wa COVID-19 uria utari uronania no wambiriirie gutamba na ugakira gicunje kia 5 hari igana muthenya wa umuthi bururi wandikithitie arwaru eru 82 na gikiro kia gutamba kwa murimo uyu kiri gicunje kia 37 Wambui wa Macharia niwe na ripoti ino. Kiumia gĩa gatatũ kia mweri ũyũ wa gatano, riboti ya muthenya ya COVID-19 kuma kuri Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikoretwo ĩrĩ ngũrani na ya mieri ya nahau kabere kumana na ũrĩa gũtamba kwaguo gũkoretwo gũkĩambatĩra, ũndũ ũrĩa President Uhuru Kenyatta augĩte wagĩrĩire kwarahũra ũbacĩrĩri wa o Mũkenya. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, arwaru 82 nĩo mandĩkithĩtio harĩ ithimi 2,197 na kũrĩa ũratamba na gĩcunjĩ gĩa 3.7 harĩ igana. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya monanio ma rũhonge rwa kũheana ũteithio wa hinahi wa ũrigitani rwa St John's Ambulance, President Uhuru Kenyatta nĩahinyĩrĩirie bata wa Akenya kwĩmenyerera na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mekĩrĩtwo na hau kabere ni Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We must also continue to appreciate the fact that we are not yet totally out of the woods. So we must therefore, together again, continue to be careful as we go about our daily callings. President arahinyĩrĩria Akenya gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩguo maheo njanjo ya COVID-19, akiongerera ona arĩa mahetwo cierĩ meyumĩrie maheo ya gatatũ. Kũringana na riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, andũ matanyiĩire 335 nĩo marĩkĩtie gũthecwo njanjo ĩno ya gatatũ. Njia ya kujikinga ni chanjo, na ni vizuri kama Wakenya tusifikirie ya kwamba ugonjwa umeisha turudi maisha ya kikawaida. Ni sawa turudi maisha ya kikawaida, lakini tuwe tumechanjwa, kwa sababu hakuna kinga ingine isipokuwa chanjo. Akigathĩrĩria itemi rĩrĩa rũhonge rũrũ rũnyitĩte kuma rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire bũrũri-inĩ, President arahinyĩrĩria Marion na kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra Akenya marĩ na ũgĩ mũiganu wa ũrĩa mabataire gũikara kuona mũrimũ ndũrĩ ũrathira. Katika kuweza kuwasomesha wananchi, kuhakikisha kwamba wana maji ya kunawa mikono, na hivi sasa Mheshimiwa Rais hata katika shughuli za kupeana chanjo St John wamekuwa kabisa karibu na Wizara ya Afya. Na nawauliza nyinyi wenzangu wa St John's, mtusaidie kuhakikisha ya kwamba we don't become lax and assume that it is over. It is not. It is still there, and it still poses a great danger to each and every citizen of this republic and of the globe. Hamwe na kaunti irikoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ kaunti cia Nyeri, Kiambu, Nairobi na Kakamega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Jitikiria no gani ati murimo uyu riu uri gicunje-ini kia 3.7 hari igana. Na tugithi na mbere ni ati commission ya ithurano na mihaka ni irekereirie mutaratara uri wa kuhuthirwo mubango-ini wa guthurima aria marenda kuhuranira iturwa itiganite. Munini wa president agakinya mbere ya commission ino muthenya wa Jumamothi yukite na Raila Amolo Odinga aroke muthenya wa Kiumia. Masi Wadia wa Murithi niwe hariri riboti ino. Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, aburanĩri erĩ magĩturagia President Peter Mumbiko King'ori akĩrũgama ta mũndũ kĩũmbe na Justice Juma wa kĩama kĩa Justice and Freedom nĩo mekinyirie mbere ya commission ya ithurano na mĩhaka kũthũrima wagĩrĩru wao wa gũkorwo kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩkĩ ona gũtuĩka matibĩtũkĩtio. We feel lucky much as today there was some few shortcomings in regard to some paperwork that were not complete. And as well, we also need to fill up some bit of signatures and ID copies. But it's doable. We've successfully presented our documents, if not one technical issue regarding the electronic soft copy
Mutaratara uriorekereirio ni IBC wonanitie mubango wa kuthorima aria marenda iturwa ngurani ni wambiriirie na aria marenda gitura gia president marathorimo nyumba-ini ya micemanio ya Bomas indi aciangi marathorimirwo matura-ini. Jumamothi yukite nirio munini wa president William Ruto akirugama na kiama kia UDA na Kalonzo Musyoka na kiama kia Wiper magatwara maratathi mao mbere ya IBC na Raila Odinga uria urarugama na ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya ekinyie tariki 5 aria mararwirira iturwa cia Senate na abunge ona mutaratara wa kuthorimo maratathi mao ni IBC ukwambagiririo muthi nginya tariki 31 muthiya-ini wa mweri uyu. Murwiriri wa mbere kubetoka gituro-ini gia Senate ari mutongoria wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula. Sasa mimi nitakimbia kurudia mbio za national campaign na campaign ya hapa ground. Itaongozwa kwa timu yetu na Speaker Lusaka na hii timu yote. I will be coming in and out, but the bigger picture is we must form government. Athiriti maseneta wa Baringo Gideon Moi mugite atio na Kenya gekinya mbere ya IBC na itanya ria kubitokio niguo atetere giturwa giake. Mheshimiwa wetu Senator Gideon Moi atapeana makaratasi pale Kabarnet kwamba anasimama seneta ya Baringo County. Kwambiriria tariki 4 nginya tariki 7 mweri wa gatandatu niria aria mararwirira giturwa kia gavana makathurimo ni IBC na wale marenda iturwa cia ubunge akaunti mathurimo kwambiriria tariki 1 nginya tariki 3 mweri-ini wa gatandatu. Kaunti-ini itiganite arwiriri a iturwa itiganite ni mwonekire magitwara maratathi mao arugamiriri ma mibango eno makiuga gutire ukubitokio atakinyaniirie mendekithie kuringana na watho. Ndahota kurehe maratathi makwa na ni marorwo wega biu na ni manjitikiria gukorwo ndi umwe aria marugamite giti na ndi wa mbere thiini wa Kajiado North. Ni ndakorwo ngihituka kigeranio kia mbere kigeranio gia gutuika ati ni nginyaniirie ikiro cia gukorwo ngirugama giti kia bunge gia Kieni na certificate ino ni ya kuonania ati ni ndaneana maundu maria mothe metikiritio. Arwereri a iturwa itiganite aria mekubitokio ni IBC megwika kampeni ciao nginya tariki 7 mweri wa 8. Ngiribotera Inooro TV Jetago Masi wadia wa Murithi. Utongoria wa kanitha wa PCEA ni uretie a Kenya metheme mahaki ukiuga uheani na woi wa mahaki niwo ucagagira kugia na atongoria mataratungatira muingi. Moderator wa kanitha wa PCEA Thegu wa Mutahi aikiti hoya riri hindi ya ukungwiri wa miaka 100 ya ngwataniro ya atumia PCEA kuria munini wa Raila Amolo Odinga Martha Wangari wa Karua hinyiririe kanitha onererie muingi njira iria ifatie riri githurano gikwiririe. Harun Njoroge wa Maina en report ino. Guothe bũrũri-inĩ kanitha wa PCEA ũkũngũĩire miaka 100 kuma rĩrĩa ngwatanĩro ya atumia a kanitha ũcio ya Women's Guild yanjĩrĩirio mwena wa Tũmũtũmũ ĩrĩ na muoroto wa kũhe mwana wa mũirĩtu hamwe na atumia ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ na kũhũrana na irua rĩa airĩtu. Kanitha-ini wa Kimuri wa Thogoto Kikuyu Kiambu ukungũĩri ũyũ ũtongoretio nĩ moderator wa PCEA Thegu Mutahi na kuhumbwo riri nĩ atongoria hamwe na ũmunini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa thingira wa iregi Martha Karua. Today we are endowed with more skill sets, we are better equipped, we are more learned, we are more exposed and better equipped with jobs. So how much more can we do? I also know that you are pioneers in taking girls to school and in very good schools. We recognize you, we appreciate you because it is those building blocks that have been replicated elsewhere and we are where we are today. You are celebrating 100 years and just 2 weeks ago I was nominated as a running mate to one of the main candidates, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. So it's like a celebration, it's like an icing on our celebrations. We have lessons to learn where we may not have done as we would have expected. There is room for improvement. It will also be time to look at that history and see what we can do better than we have done
previously. Let us also purpose to do well in the next 100 years. Na riri gutigarite mieri iri na kuna mbere ya bururi utabanie githurano kinene, Karua ni uritie kanitha wonererie bururi gacira karia ubatie kugera. We are facing a period like no other in our country. The difference between right and wrong is blurred, and that is very dangerous at election time. I just ask those of us professing the Christian faith, can we restore the distinction between right and wrong? That way we save ourselves, we save our country. Moderator Mutahi na akiaugite murimu munene uria uraria bururi ni ungumania na mahaki, akiuga utangirigitwo ni muingi na ateti bururi ndukona atongoria a gutungata muingi. It appears there is one religion that is uniting us. We have one creed that all of us confess. Greed. We don't need money. We just need policy to listen and believe that what you tell us, when we put you into account, you'll deliver. And let me again restate the position of the Presbyterian Church of East Africa. We are not aligned to any political party. Muthingi mwega niguo uturagia nyumba, na muthingi no areirwo miaka 100 mihituku, na riu kibarua kiria kiri ciande-ini cia etikia a ihinda riri ni gutwarithia na mbere mwako wa gutigirira ati bururi na kanitha ni ciarugama ta kiria kiari kioneki kia andu aria manjiriirie Women's Guild handu-ini ha Inooro TV kuma guku Thogoto, Kikuyu, kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa muikariri giti wa kiama kia UDA Kipruto Arap Kirwa riu ni ahutateire munini wa president agithamira nyumba ya Azimio la Umoja na guikia urito wake thutha wa Raila Odinga. Kirwa amukiritwo ni mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga hamwe na mutirithia wake Martha Wangari wa Karua mwena wa Silisia Bungoma. Julius Karidi wa munena ripotino. Thutha wa commission ya ithurano na mihaka IEBC kuhingura mirango ya kampeni, Odinga atafanĩtie icera rĩa thikũ ya kerĩ Bungoma. Si mmeona? Huyu ni Martha Karua amefika. Rĩkĩrĩtwo cama nĩ gwĩkinyia kwa mũtirithania wake Martha Karua ĩrĩa magĩcorera mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mbica ũrĩa thirikari ĩrĩa makombe gathana. Kwa hiyo mimi naambia nyinyi tunaleta mabadiliko Kenya hii. Nataka tutembee pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Mjua kwamba kushinda tumeshinda tayari. Mimi sicheki na sichesi masaa ya kazi. Mukiona hii team, hii ni ya wachapakazi. Tupeeni kazi. Muthiũrũrũko-inĩ wa matura ma Masihu, Chwele, Sirisia na Bumula, Odinga ũrĩtie heo mĩaka 5 tu ya ũtongoria. Mũtirithania wake Martha Karua agĩtarĩria mwĩhoko wa ũkana yũkĩhotani na gĩcunjĩ kĩnene. Niambia nyinyi mara hii mpira inaingia kwa goal kabisa. Tumepima. Atumana hata wale wapinzani wetu tayari wameanza kuwa na hali ya wasiwasi. Kama mlima imesikia, nyinyi ndio mtawachwa nyuma safari hii. Tushikilie baba, kura zote siwe kwa kikabu ya Azimio. Yule mpinzani wetu ni double speak. Anawaambia kuwafurahisha, akitoka anaenda. Na alafu anachagua maneno yale atasema. Odinga okirire mbutu ya Kenya Kwanza ni kiri arauga ni kumwerekeria miguu ya gukorwo ati ari na njama ya ukana kugiria wara mihang'o ya ithurano, akiuga ni dalili cia guoya wa kuhotwo. Tayari ameshaona dalili. Siona dalili anaangushwa, sio? Sasa anaanza kusema watu wanapanga kuiba kura, IEBC nini? Tuko na wewe. Tuko na yeye. Leo ni msema kesho ni si mambo ya Ruto inakaa nipata potea. If Wecha is not sure of Ruto winning, how can you the people of Chwele be sure? Si anawadanganya jamani. Kiama kia UDA ni kiamũkĩrĩte igũtha thutha wa munini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩu Kipruto Arap Kirwa kwĩyeheria na kwanĩrĩra kunyita mbaru mĩto ya Azimio la Umoja. Upande wangu walitoa uteuzi ya yule ambaye atakuwa running mate wa ndugu yangu, na hiyo ndio mlikuwa mwisho ya misururu ya dalili ya kuwa
na shida ya demokrasia. Atongoria aya matigite aikari na ciraniro kiheri kimwe giacio ari gukiria urimi na iganda gicigo-ini giki. Baba ukiingia, tunataka tusaidie watu wa Bungoma wapate barabara mzuri ndio wafanye biashara yao vile inatakikana. Ari kĩambĩrĩria kĩa kampeni kũringana na mũtaratara wa IEBC, mbũtũ ya Azimio nĩ inĩkĩrĩria icera rĩayo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Odinga na mbũtũ yake metĩkĩtie atĩ kĩrĩa mahanda thĩinĩ wa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩtingĩtharĩka ona kana kwenyenyio nĩ mĩrũgamo ĩngĩ ya ũteti. Ribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Sirisia, kaunti-inĩ ya Bungoma. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorera mũnini wa President William Ruto yugĩte nĩyo ĩtaũkĩtwo wega nĩ thĩna ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na koguo nĩyo njagĩrĩru makĩria kũheo mweke wa kũrehe kĩhonia. Atongoria ngwatanĩro ĩno arĩa marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Embu na Kirinyaga o nĩ meranĩire gũtigĩrĩra atĩ mabataro ma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ marũmbũyũ na njĩra hi na hi angĩkorwo nĩyo makaheo mweke wa gũtongoria bũrũri. Gathoni wa Njihia ena riboti makĩria. Mbũtũ ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto yambĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa ihungurĩte taũni ya Wang'uru na Kagio thutha wa igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Embu. Gũkũ Kirinyaga atongoria ngwatanĩro ĩno methaĩte kũgeria kũgarũrĩra kĩrĩa mũtirithania wa Raila Odinga Martha Karua aramathire hĩndĩ ya icera rĩake ciumia 2 hĩtũku. Hawana mpango ya kutatua shida yoyote. Number 3, they have no track record ya kufanya kazi yoyote. Walikuwa wamesema ati Kirinyaga imehama. Nyinyi mumehama. Mumehama. Chama yetu Kirinyaga ni gani? Nataka nikuhakikishia kwamba mlima uko imara na wewe na Rigathi Gachagua. Munini wa President atariria kaunti ya Kirinyaga nĩ imwe ya iria iteithagĩrĩria kũhonia bũrũri na nĩkĩo maũndũ ma ũrĩmi makĩbangwo nĩ thirikari riko. Andũ aya matũrore wega nĩguo tũhote gũikaraga tũhũnie na theri ndĩhoyagwo ũhoro nĩ ũhoro wa ma. Watu wamesoma, kazi ndio wamekosa na pesa mfukoni, na ndio maana tunarudisha pesa wapi? Kwa mfuko. Atongoria aya mokĩrĩire ang'ethanĩri ao a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja arĩa maugĩte maũndũ marĩa marahe ũritũ ihinda-inĩ rĩrĩ ti ma bata na matingĩteithĩrĩria bũrũri kuma irima-inĩ rĩa gũthua kwa wonjoria. Ndani ya Azimio hakuna ajenda, hakuna nia ya kuinua Mkenya. Kupigia William Ruto kura ni kujipigia kura, ndio bei ya kahawa, bei ya majani chai, bei ya mchele iweze kupanda. Tumekubali mambo ya kutengenezewa NHIF, ndo wale ambao wamelemewa kabisa wawe wakishughulikiwa na serikali. Hivyo turomaneka deno nitatueta na William Ruto igana kwa igana. Tumekata shauri na tumeshona kwamba rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8 atakuwa William Samoei Ruto. Ngwatanĩro ĩno ĩthiĩte na mbere na kwendia arĩa othe marũgamĩte na kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa maugĩte nĩo itugĩ cia mũnini wa President matũũra-inĩ nĩguo angĩkomba thirikari ndakanakoragwo na ũritũ wa gũkinyanĩria mĩbango yake. Thutha wa ihinda rĩa kambĩini kũhingũrĩrwo, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩhũrĩire cabi kambĩini ciayo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa eranĩire o ta ũrĩa kura cia gũkũ cirĩ cia bata kũrĩo noguo maũndũ mao makoererwo na ũritũ wona mahotana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ũngĩnjĩtĩkĩria no kwamba tũngĩamba kũhũmũka hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ. Kuma Juja Town go via Juja